Marĩtwa makwa njĩtagwo Wangarĩ wa Njũgũna, niĩ nĩ ndĩ ndakuo nĩ ngari cia taxi, na gĩtũmi kĩnene kĩmwe ingiuga gĩa ndatũmire nguo nĩ ngari ya taxi, tondũ harĩa ndathiaga, ndonire ndaikara matatũ-inĩ nĩ ngũikara mũno. One nĩ ĩrĩ efficacy ya time, wa mbere hau tũgacokia ngatho gĩtũmi nĩ makoragwo magĩthiĩ na ihenya, no he handũ hangĩ njokaga ngarora tondũ wa rĩrĩ, Nĩ woya ngari ĩyo wauga wathiĩ nayo ya taxi watiga matatũ. Matatũ destination ĩrĩa ĩkũrĩhagia ciringi 100 ũkona taxi ya kũrĩhia ngiri na rĩngĩ mũkũrĩkanĩire ũkũrĩhio 500 hau magagũkĩrĩra mũno. Ningĩ kaũndũ ga kerĩ karĩa nyonete nĩ makoretwo magĩ take advantage ya ciana mũno mũno Gen Zs rĩrĩa mamakua, either megũthiaga mabata mao, ũkona nĩ ma hike mbeca iria mekũmarĩhagia na ndũrĩ ũndũ ũngĩka no mũhaka ũmarĩhe, ũngĩaga gwĩka ũguo wahota gũcemania na mbara. Wa kerĩ, nĩ matĩkaga advantage ya andũ arĩa marakua mũno mũno wee hours kana mathaa ma ũtukũ, ũkona akorwo nĩ mũndũrũme na auma handũ rĩngĩ gwĩkenia ikeno-inĩ ciake, ũgakora nĩ mongerera mbei, ũkona maũndũ mau matiratwarana wega. Mau nĩmo ingiuga maũndũ marĩa makoragwo mategũtũkenia mũno, no wega wao nĩ atĩ, akorwo nĩ handũ ũkwendaga gũthiĩ na nĩ na ihenya, ũthiaga ũgakinya tene. Naniĩ ngetwo Naomi, niĩ njuge bata wa taxi, cio nĩ ikoragwo ci njega, no rĩngĩ nĩ ũrenda gũthiĩ handũ, rĩngĩ handũ hau nĩ hanene, na rĩngĩ ona nduma na mbeca icio nyingĩ, ũkona mbeca iria ũngĩahũthĩra gũthiĩ na matatũ, Ũgĩthiĩ na taxi mbeca icio nĩ ciakorwo ciĩ nyingĩ mũno, no ũkauga tu nĩ ũgũthiĩ no ũkona magagũtĩkĩra advantage kuona atĩ mbeca iria ũrarĩha ta ngiri nĩcio ũngĩrĩhire matatũ 100 no harĩa ha taxi warĩhio ngiri. Koguo okay bata wacio rĩ niĩ ingiuga nĩ njega na nĩ njega na nĩ njũru he mũndũ ũtarĩ, no mangĩgeria magũithie mbei rĩ, no hakorwo he hega. Na kwĩ ingĩ nacio citonekaga, no nginya ũkorwo wĩ online na rĩngĩ ndũrĩ na thimũ ĩyo ya gũkorwo ũkĩingĩra online, rĩngĩ hena taxi ciĩho ciĩ stage, ũgathiĩ ũkarora, rĩngĩ ũgakora mũkagiana, koguo ũkona rĩu ũkarigwo ona ũgwĩka atĩa. Koguo no magũithie mwena ũmwe, nĩgetha andũ othe makaiganana makahota kũbangana.